Mũmbunge wakwa wa Gatanga we Joe ukanyita ambunge aria angĩ othe arataku mucokanirire nigetha mu support bill yo tondu we Gatanga ona nikuo kumite ini aria ingi na nikuona kuria kumite ini aria tuthinite muno na niguo nyimbo citu ciendetwo ni andu. Na nie ni ndaguthaitha mwecimwa wakwa Moses Kuria ukamboririkane Beni Githae uria guikagiria kura uria haizaga kirori iguru akuga kai wa Gicesa akakiuga no Moses Kuria rucio nawe ugathie unyitirire ugo kunyitagirira na tumitugo tutu twagukaga gukuhoya hoya ngikwira goka utuike mugeni wa gitio tamaka muhecimwa kuona twathira kogo tukuhoya ambunge itu matigatire bunge riria riothe megwitwo tondu bill yo e on the floor mame support niguo maisha ma muini uria tumaga Kenyans makenye na marathimo riu mao macenjie matige gutuika hoi. Nigucokia ngatho ni kuri mutongoria witu ugwitwo Gladys Wanga ni tondu wa gutwara motion witu kuria bunge abunge itu riu ci muhoro we moko-ini manyu reke bill yo ihituke inyuothe muka mumire ku o uria tumiraga ta thuraku mumire ta thuraku mutuvutire bill yo ituike watho nigetha tuteithike ta artist. No twende guikia appeal kuri ambunge aria angi magongona-ini manyu ni ithuĩ mwitaga tugoka kuinira andu aria mweta hindi iria mwina magongona mohiki hindi iria mwina magongona matiganite no ithuĩ mwitaga ona hindi iria mureka campaign cianyu no aini mwitaga twamuthaitha na Ngai mwitikire muthenya wa rucio gugekira kirore na gwitikira muno makiria gukahitukia mwitikaniirie bill iyo iratuhutia gusapoti maundu meri mswada-ini ucio wa mbere share ya artist ikorwo nio highest hari ugai wa bia cia skiza wa keri thirikari itikire kuigua tha accept content ya muini kuma hari igoti retagwo withholding tax aria othe tuthurite matongoretio ni kanini kega kuria gwitu Nyeri itikire gukaumira muthenya wa rucio nigetha mutuhitukirie ni tugukena na tucokie ngatho. Cheze kama wao.